Gũkũ nĩ gwa Gĩkũ podcast na niĩ wanyu Kim Kimzey. Controversial Bishop Michael Njoroge nĩ ararĩkirie gũthikwo na arathikĩrwo o ta nyamũ, tondũ mathiko make ona matinanina ndagĩka 30 kana nuthu ithaa. Kũrathĩre atĩa? Bishop nĩ amenyekanire hingo ĩrĩa Jicho Pevu okire akĩmwe expose na story yake na gũkĩtuĩka atĩ miracles iria horaga kanitha wake ciarĩ cia maheni, na mũirĩtu ũmwe akiumĩra na mũirĩtu ũyũ auga atĩrĩrĩ arĩ prostitute, na hingo arutaga wĩra wake wa ũmaraya gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Bishop ũyũ nĩ okire na magĩthiga shoti kamwe, na marĩkia gũthiĩ shoti ĩyo ĩmwe, Bishop ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ekũmũhe wĩra kũrĩa kanitha-inĩ wake, na akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũka wĩtue wĩ mũrwaru na ndakũhoera na wahona. Na mũirĩtu ũyũ kana mũtumia agĩthiĩ kanitha-inĩ wa Bishop, agĩthiĩ arorithĩtie kanua na mwena, na Bishop agĩtua atĩ nĩ amũhoera na akĩhona. Thutha ũcio nĩguo mũirĩtu ũyũ kana mũtumia okire na akiuga macio mothe marĩ maheni, na atĩ Bishop ũyũ okire akĩngora gũkũ ndutagĩra wĩra wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Niĩ tũgĩthiĩ nake tũgĩkoma nake tũgĩthiĩ nake raundi ĩmwe, na thutha ũcio nĩguo ndathiĩ kanitha wake wĩra ũrĩa ndonire aheire ti wĩra wĩna mbia, nĩguo niĩ ndonire atĩrĩrĩ reke njoke gũkũ street-inĩ tondũ kwĩna mbeca, no wĩra ũrĩa ndaheo nĩ Bishop ũyũ ndorĩ na mbia. Nĩ mũtumia ũcio acokire street-inĩ, na thutha wa kũmũ expose nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ akorirwo kana mũtumia ũyũ akorirwo akwĩrĩire na gũkũ Kayole. Koguo mũbishop ũyũ Michael Njoroge nĩ gũtuĩkĩte na gũkonana atĩrĩrĩ nĩ mũbishop mĩgendere yake ĩtararĩ mĩega, na thutha ũcio ndacokire kuonekana mũno, nĩ ocokire maũndũ make makĩaga kuonekana njina media-inĩ, agĩthiĩ ũguo ahorerekeire na agĩthira piũ, na ũndũ ũrĩa ũracokire kumĩra nĩ gĩkuũ gĩake. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ agĩrirwo mocarĩ nĩ andũ anini gwetha 11 cia rũcinĩ 5 am, na marĩkia kũmũoya mocarĩ andũ acio anini na andũ anini mũno a family, koguo mathiko macio ona matiakinyĩte andũ 30, mathire direct mamũthikĩte na gũkoranio atĩrĩrĩ nĩ ao aya mamũthikire, tondũ ti kanitha ĩgĩthika mũndũ nĩ koragwo na maũndũ marĩa ĩbuataga na program. Andũ aya matarĩ na program, andũ aya matabuata program karĩ ao tondũ nĩo makĩrĩ na igongona rĩu. Bishop ũyũ kai akuire nĩkĩ? Tondũ gĩkuũ gĩake nĩ kĩronania atĩrĩrĩ ti gũkĩra gĩa kawaida, nĩ gĩkuũ kĩna maũndũ mataramenyekana mũno. Kai expose thiri cia kũndũ aingĩrĩte, tondũ kũronania atĩrĩrĩ mũbishop ũyũ nĩ kũhũthĩire rĩngĩ ararĩ wa dini ya cult kana ararĩ thĩinĩ wa cult. Macio ta maũndũ marĩa maronania, na thutha wake maũndũ maya kwĩona kumĩra ũguo nĩ onania arĩ thĩinĩ wa dini fulani, na dini ĩtararĩ njega, na dini ĩrahũthagĩra mahinya moru, tondũ mathiko ma kawaida na ma mũndũ ũrarĩ igweta mũbishop nĩ mathiko makoragwo na mũtaratara na program ĩgabuatwo wega na gathikwo na njĩra ya gĩtĩo mũno. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũ podcast, macio no mawoni, reke twetere tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Ngai wa matu-inĩ amũrathime, na nĩ pole mũno gwĩ family ya Bishop nĩ gũtigwo nĩ mwendwa wao. Icio nĩ ndeto iria cirahũngwo gũkũ andũ-inĩ, nicio nĩ rumors iria cikuo na gũkonekana ta atĩ Bishop kwĩna maũndũ atarĩ namo. Nĩ rumors iria cigũkũ andũ-inĩ na social media-inĩ, ti mawoni makwa. Thank you, Ngai wa matu-inĩ amũrathime.